Thirikari nyingĩ cia kaunti nĩ ciongereire marĩhi kũrĩ onjoria a irabu na mĩkawa kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa onjoria a biacara ici gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga maiguire ũkĩmahatĩka na magĩthiĩ igoti-inĩ. Onjoria aya mathire igoti-inĩ nĩguo matige kuongererwo marĩhi ma igoti marĩa maroiga makoragwo me maingĩ na kuongererwo hĩndĩ ya mũrimũ wa COVID-19 no ta kũmera matiranie biacara ciao kuona matirutaga wĩra mathaa maingĩ ta mbere ya mawatho ma kabiũ. Mbaa ngiri magana mbaa 2380 irutĩte na mbeca kiwango kĩa 35,000 it's a lot of money. Macokete igacokete igatuĩka rĩu ituĩtwo kĩndũ gĩtarĩ na sababu, kĩndũ gĩtarĩ na bata. Haya, nilikuwa naomba serikali at least wangetuongezea masaa, sababu kutoka watuachie ile masaa 2 huwa hatuwezi kufanya hii kazi ya biashara vizuri, sababu ukienda kufanya kazi polisi ndio hao, machifu ndio hao, wanakuja wanatuharass. Wale wasichana tulikuwa tumeajiri kwa virabu walikuwa wasichana kama hata ile mbaa ndogo, hakuna mbaa iko na less than 2, wasichana wawili, wafanyikazi wawili wa klabu. Gũkĩrĩ ũũ, igoti rĩa Kĩrũgũya nĩ rĩarũgamirie mĩhang'o ya ũngania wa magoti macio nginya cira ũyũ ũtuithanio. No kũringana na onjoria aya, maobithaa a thirikari ya Kirinyaga matiratia watho wa igoti. Gũtirĩ license yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtio, na nĩ tũkũria governor kũngĩhoteka arestrain andũ ake matige gũikara magĩticaga ahũri a biacara ya njohi kuga atĩ nĩ magwĩka inspection na nĩ makũmarĩhia license, tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna conservatory order ya High Court ĩrĩa ĩragiria mũndũ o wothe wa kuma thĩinĩ wa county government ya Kirinyaga gũkorwo agĩthiĩ biacara-inĩ ya mũhũri wa biacara ya njohi akĩingĩra kuo gwĩtia marũa kana gwĩka inspection nginya mũthenya ũrĩa petition itũ ĩkaiguo. Wonjoria wa irabu na mĩkawa ũbataraga kũrĩhĩra marũa matanyihĩire 4, na gũkĩrĩ ũũ onjoria makoiga thirikari ĩrathiĩ ona mbere na kũmoina guoko handũ ha kũmatirĩra na rĩera rĩega rĩa wonjoria. Thĩinĩ wa biacara ĩno itũ ya njohi nĩ tũkoretwo tũkĩrĩhio licenses nyingĩ mũno, tondũ tũrĩhaga license kuma 4 kana 5 iria cio nyene irarĩhio o mũndũ ũmwe, na tũngĩenda kuga license icio tondũ ciumaga kĩndũ gĩgwĩtwo single business permit, tũkarĩha liquor license, tũgacoka tũkarĩhio application ya liquor license, tũgacoka tũkarĩhio application ya public health, na tũkarĩha ningĩ certificate ya public health, na tũgacoka andũ metagwo music copyright na tourism board onao no maroka magatwĩtia mbeca. Koguo license icio igakorwo nĩ nyingĩ, na mũndũ wa nduka kana mũndũ ũrĩa ona wendagia ngari akoragwo akĩrĩha license ĩmwe. Nĩkĩo tũroiga ithuĩ nĩ tũrabatara one stop license. Cira ũyũ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere igoti-inĩ inene rĩa Kĩrũgũya ciumia 2 ciũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.